Kumana na njatũkano ya gĩũteti ya mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ na thirikari, rĩu athiriti a hakuhĩ ya President William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ kwaga kwĩyũmaywo na gũtuĩka ang'etheri a thirikari. Mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na mũrunawe wa Kipkelion Hilary Koskei nĩo mahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita thirikari mbaru. Ukisikia mtu anasema mtu ya mlima ati twende kwa kando huko tukua watu wa mlima, mnajidanganya. Kama kuna Mkenya hako Kenya hii kuanzia Lodwar kwenda Mombasa kwenda kona zote ni watu ya mlima hii wenye wanafanya biashara. Ukikuja Eldoret hawa ndio wanaongoza, ukienda Kisumu hawa ndio wanaongoza, ukienda Bungoma hawa ndio wanaongoza. Alafu mtu ya kona nyingine hapa anawadanganya ati tujiweke kando. Hapana. Iko ndani ya zizi inaitwa William Samoei Ruto. Hiyo ndio ng'ombe yako tayari kukamuliwa, soko nyingi zifike hapa, barabara nyingi zifike hapa, maendeleo zifike, Gatundu North iwachwe kuachwa nyuma. Maritio hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa thoko cia Gakoe na Kamwangi, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũri akiuga atĩ thoko ya Gakoe ĩgwakwo na mũigana wa ciringi mirioni 54, nayo ya Kamwangi yakwo na ciringi mirioni 380. No mũthĩ njũkire kũmũrehera contractor haha nigetha ndĩmuonie kũrĩa araka thoko nĩ ha na andũ arĩa arakĩra nĩ arĩkũ na inyuĩ mũmenye nĩguo anake gũkũ na atumia na airĩtu ndĩmatige me wĩra mũthenya wa kĩ. Thoko ĩno nĩ ya mirioni 54. Kũrũria erĩire aikari matũũra-inĩ maya nĩo mekũheo mĩeke ya mbere ya mawĩra na barabara ciothe iria cithiũrũrũkĩirie thoko nĩ cigũkorwo cigĩkĩrwo rami. Baada ya kumaliza barabara ndio ataanza kujenga nitaiguithania watu wa soko. Barabara ikiisha watahamishiwa kwa hiyo shamba iko hapo, hiyo iko nyuma yenu huko kwa Gumba, na itatengenezwa vizuri kabisa. Alafu wengine wauzie huko ndani, wengine wauzie huko kwa barabara, wengine wauzie kule kando, mpaka hii soko kubwa ya ghorofa 3 ijengwe na imalizike. Nikinya rikenereirwo nĩ onjoria thoko-inĩ icio makiuga makoretwo magĩthiĩ hathara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa indo cia gũthũka. Tureha marigo na nĩtũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ mathĩna mau nĩ kurĩrwo na rũkũngũ rũingĩ mũno na marigo tuoka namo makaga kũgũrwo tũkaga nginya gwa kũiga. Twakuoya onjoria gũkũ thoko thĩinĩ wethe kũrĩa ũgũtũtwara akorwo nĩ gwaka thoko tondũ andũ mena complain nĩ maraigua thoko nĩ gwakwo makarigwo mekũrora nakũ. Rĩrĩ mũtaratara wa waki wa thoko ĩno ũrĩkĩtie kwambĩkwo, ihoya rĩa onjoria nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na mũbango mwega nĩguo biacara ciao citikae kũhotoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.